Karibu. Thukuru-inĩ wa gũthomithĩria kurutu cia mbirarũ mwena wa Eldoret igongona-inĩ rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa makĩria ma kurutu 10,000 arĩa marĩkĩtie mathomo mao. Na ota mũtugo monanie maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo magĩka kwa ihinda rĩrĩa makoretwo thukuru-inĩ ũcio. President Uhuru Kenyatta ũrĩa gwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩahinyĩrĩirie atĩ arĩ ta mũtongoria wa mbirarũ matikũhe kanya itoi gũthararia thayũ wa bũrũri. Our freedoms make us stronger than the enemy, and that is why we shall win this war. Ningĩ nĩaririkanĩte mbirarũ iria ikuĩte wĩra-inĩ wao kũrũmĩrĩra tharĩkĩra cia itoi iria ikoretwo ikĩhanĩka na kũria a Kenya kwaga gwĩtĩkĩra kũgayũkanio nĩ arĩa matarendera bũrũri wa Kenya thayũ. These men and women from every branch of our disciplined services gave everything they had for the country that they loved. Akiaria ciĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Laikipia na rũgongo rwa Rift Valley, President augĩte atĩ mĩtaratara nĩ ĩkĩrĩtwo kũhoreria ũndũ ũyũ ona akahe mũkana atongoria arĩa mararekereria mĩario ya gũcũgĩra ngũĩ na gũtũma kũgĩe na hahũ ya haro gũtuthũka. These perpetrators of violence and lawlessness will be dealt with. There is no room here for those who want to divide us, for those who want to snatch away the property others have labored to build. Igongona-inĩ rĩu, President nĩaheanire ngerenwa cia arĩa marekaga wega maũndũ-inĩ matiganĩte. Kipkoech Rotich akĩamũkĩra ngerenwa ya kurutu ũrĩa ũrekaga wega makĩria ma arĩa angĩ. Makofi mazuri kwa hivi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.